Muthomi wa mohoro wi gatũ wa Inooro TV Njoroge wa Githinji rĩu nĩarĩkĩtie kũingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri kana gũkorwo akĩ-inform Eroreri na mashabiki na mafans ake. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa akĩmatiga matekũiganĩra na makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo magĩthaithanĩrĩra kũrĩ Njoroge wa Githinji, oho magĩkĩmwĩhoya atĩ ndagakorwo agĩthiĩ. Njoroge wa Githinji akĩ-inform arũmĩrĩri ake na mafans na mashabiki na Eroreri ake atĩ he is taking a leave, nĩegũkorwo agĩthiĩ leave, he will be away for a while. Njoroge wa Githinji akiumbũra ndeto ici through his Facebook page, akiumbũrĩra arũmĩrĩri ake. Ndeto cia matiga mataiganĩire makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkĩra Njoroge wa Githinji aca ndakambe gũthiĩ tondũ tabarĩra yake ĩrĩa akĩrehaga ya Inooro rũcinĩ it won't be the same without him, na magĩkĩmwĩra ndakambe gũthiĩ tondũ tabarĩra ĩyo ĩkoragwo complete nĩ ũndũ wake. Arũmĩrĩri ake makĩyumĩria na njĩra nene mũno magĩkĩmwĩra Inooro rũcinĩ will not be the same without him, na even though Njoroge wa Githinji akiugĩte it's only for a few days, arũmĩrĩri ake nĩ matigwo matekũiganĩra na magĩkorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno, amwe magĩkiuga all the best kũrĩ Njoroge wa Githinji na magĩkiuga they are eagerly waiting for him to be back soon, na angĩ magĩkĩra Njoroge wa Githinji aca ndakambe gũthiĩ. Na ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Njoroge wa Githinji through his social media pages, agĩkĩra arũmĩrĩri ake atĩ hi people, I will be away for a few days, see you soon. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yakĩamũkĩrwo na njĩra itiganĩte nĩ arũmĩrĩri ake, amwe magĩkĩmwĩra it's okay to enjoy his leave, na angĩ magĩkĩmwĩra they are already missing him, na nĩmetereire mũno agĩcokererie, na angĩ magĩkĩmũria kana maũndũ nĩ mega kana all is well, no aingĩ magĩkĩra Njoroge wa Githinji to enjoy his leave, na nĩmakena mũno nĩkĩo gũkorwo akĩma-update, na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update, subscribe now.